Mĩaka ĩno, by the way, twahetwo nĩ Kristo rĩ, Ĩĩ. nĩ Ngai we mwene ambĩte akaheana 70. Yambĩte mũndũ ta ibũrĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo akina Nuhu na akina Adamu maikarĩte mĩaka 900. 900 years. Mũndũ ũcio ena mĩaka 100. Ena mĩaka 100 arĩ o kĩhĩ kĩorũraga gũkũ ũguo ena mĩaka 100. Rĩu we watarirwo tene tondũ 100 ndũngĩkinyia. Rĩu mokire nĩ kũ estimate. Rĩu yũkĩte mĩaka ĩthirĩte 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 ĩthirĩte. Ĩthirĩte 70. Ona nũĩ andũ acio ũiguaga atĩ mĩaka 900, ũcio ũngĩ nake aikara mĩaka 800, mĩaka 600, such things. You are getting it. Rĩu thaa ici rĩ, nĩ hĩndĩ ũngĩrarĩkia kuonga. Oh my. Korwo nĩ hĩndĩ ĩyo ya Adamu, nĩ hĩndĩ ũngĩrarĩkia kuonga. Ndĩ kĩana kĩnini. Wĩ kĩana kĩnini. To mĩaka 900 atakĩrĩ mũcetho. Ti mũcetho, it's not a joke. 900 years. Rĩu wĩ kĩana kĩnini, rĩu rĩ, mĩaka yũkĩte kunderete kunderete. Ũmenye 70 70. Wanyita? Nĩ yaheanirwo. 70 is 70 is biblical, is there. Mĩaka 70 rĩ, nĩ karũrigi. Wanyita? Yes. No ũngĩrora wega, ateng'eri ona ũrĩa ũkoragwo na mbe mwahutia karũrigi rĩ, No athianga. Ndarũgamagĩra hau karũrigi-inĩ, no nĩ kugagĩrĩrio nĩ eka atĩa. 70 ũkaugĩrĩrio nĩ warĩkia. Kaĩ ndigĩtie. Nĩtio ndĩragĩkora wambie kuona mũro wa mũndũ agĩgũcubiri nĩgetha ũgaikaraga rĩu Ĩ tayari. Wĩ tayarĩ, ũngĩikara wĩtheretie, waikara ũtarĩ na ũmuku ngoro-inĩ, ndũrĩ na mwĩtĩo, ndũrĩ na rũng'athio, ndũrĩ na meciria moru, methugunda matarĩ na kũrĩa marĩ, then why would you fear death? You will be there and the years are coming. Wewe nywĩra hĩa ciaku igĩrĩra, ndũrume mũndũ rĩ, arabu Kekomera. Ũgekomera. Ĩ mĩaka ĩho na nĩ ĩragĩũka rĩu, reke no tũhoire Ngai agĩthiĩ na mbere agĩtũhete matukũ.